Karibu sana mwiroreri thĩinĩ wa Kikuyu Star TV. Ngakĩhoka ũkĩrĩ thayũ thayũ thayũ. Ĩmwe kwa ĩmwe rĩ, angũteng'erie nginya kwĩ mũndũ ũĩkaine ta Samindo o hamwe na Karen Nyamu. Erĩ aya rĩ, nĩ tũkĩũĩ ithuothe atĩ wendo wao nĩ wagĩkorirwo ũgĩkĩrwo gaturumo, na nĩ thutha wa mũndũ ũĩkaine ta Karen Nyamu gũgĩkorwo agĩkiuga atĩrĩrĩ, atĩ ye nĩ akĩnogete gũgĩkorwo akĩhũranĩra Samindo, na oho agĩtangatha agĩkiuga akĩrĩ single. No rĩu rĩ, wendo wao nĩ ũgĩthiĩte ũguo ũgakĩhana ta ũkũthundũka, na nĩ thutha wa mũndũ ũgwĩtwo Samindo kwĩrĩkana atĩ rwĩmbo rũrĩa rwerũ aragĩkorirwo akĩrekereria rũĩkaine ta Bado Nakupenda, atĩ aragĩkorirwo akĩmũdedicatĩra mũndũ ũĩkaine ta Karen Nyamu. Nĩ ndeto ĩrĩa Samindo atakĩrĩ arekĩra mũkonde, no kũringana na macambĩki a Samindo maragĩkiuga atĩ rwĩmbo rũrũ rũkĩrĩ dedication kũrĩ Karen Nyamu, kuona atĩ Samido aragĩkiuga atĩrĩrĩ, atĩ bado nakupenda, atĩ bado no ngwendete. Koguo nao macambĩki magagĩkiuga tondũ mũndũ mũgĩ ndakĩrĩ mĩhere ya ũhoro rĩ, magakĩihũrĩria atĩ mũndũ ũgwĩtwo Samido aragĩkoragwo akĩmwĩra Karen Nyamu. Nake Karen Nyamu nĩ agĩkiugĩte atĩrĩrĩ, atĩ Samido angĩkorwo nĩ arakĩenda macokanwo rĩ, nĩ wega agĩkorwo akĩmũtungĩra rwĩmbo rwake amũinĩrĩe ta Karen Nyamu, na agagĩkiuga atĩrĩrĩ, atĩ ona angĩhota rĩ, no amũinĩre na Kĩhĩndĩ. Ĩ ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karen Nyamu akĩmwĩra mũndũ ũgwĩtwo Samindo angĩkorwo nĩ arenda magĩkorwo magĩcokanwo akorwo akĩmũinĩra rwĩmbo. Na tondũ kwerirwo atĩ ndeto cia andũ erĩ mendaine ciaragio na mĩheehũ rĩ, tũtigũtenderia mũno, reke tũtigĩre hau. Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Star TV.